Ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũcoka. DJ Dibul na girlfriend yake Doria Chege nĩ makorwo makĩrekereria some huge news kũrĩ fans ao. Oroho ndeto ya kĩeha ĩgiĩ Karagũ wa Mũraya nĩ atiga mashabik na kĩeha mũno. Karagũ wa Mũraya kũratuĩka he is not feeling well. Ndeto yakorwo ĩkĩrekererio nĩ brother yake kũrĩ mashabik na fans a Karagũ wa Mũraya, gũgĩtuĩka atĩ Karagũ ararĩ mũkomu thibitarĩ. Ĩno ĩrĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa yarekererio nĩ brother yake Kagema Mũraya, akiuga atĩ he sent his words and healed them and delivered them from destruction, Psalms 107 gĩcunjĩ gĩa 20. Healing is your portion, Karagũ wa Mũraya. Post ĩno yake ĩgĩtwarana na mbica ya Karagũ wa Mũraya. Celebs na mashabiki a Karagũ wa Mũraya magĩtũma ndũmĩrĩri cia kũhona kwa naihenya kũrĩ Karagũ, tũkiuga ona ithuĩ nĩ tũratũma ndũmĩrĩri itũ akorwo akĩhona na ihenya. Doria Chege, ũĩkaine ta Tess kana Maria, well known nĩ ũndũ wa mĩthako ya ngerekano on TVs, both kũrĩa kwa Inooro TV and Citizen TV, hamwe na mwendwa wake wa kũrĩa Kameme FM DJ Dibul, nĩ makorwo magĩtũmĩra mũthenya wa ũmũthĩ, when Doria Chege is celebrating her birthday, to announce atĩ nĩ magũkorwo makĩamũkĩra their firstborn child together mwaka ũyũ wa 2025, makiuga atĩ they both will be parents. Maria na gĩkeno kĩnene, both Doria Chege and DJ Dibul makorwo makĩanĩrĩra the great news kũrĩ fans ao, fans na celebs, wishing them both happy parenting, na magĩthiĩ na mbere na kwĩtayarisha nĩguo gũkorwo makĩamũkĩra their bundle of joy mwaka ũyũ wa 2025. We are wishing them nothing but the very best. Nĩ ndeto iria ciagĩkorwo igĩtũkinyĩra mũthenya ũmũthĩ, tũkĩendithĩria Karagũ wa Mũraya kũhona kwa naihenya. Oroho DJ Dibul na mwendo wake magĩthiĩ na mbere na gwĩbanga nĩguo kwamũkĩra their bundle of joy mwaka ũyũ wa 2025, tũkĩmwendithĩria mawega. Make sure nĩ ũra turn on your notification, ũga subscribe nĩguo hingo ciothe ũgakorwo ũrĩ wa mbere kwamũkĩra video citũ. Tũcemanie in our next one.